Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩyumĩririe ũmũthĩ wabici-inĩ cia sacco ya Bismart gũkũ Nairobi. Aigithia arĩa maigĩte mbeca ciao gũkũ magĩkinyia na mateta ma sacco ĩno gũkorwo na matanya ma kũmakungia wara. Aingĩ ao marĩ aruti wĩra thoko-inĩ ya Gĩkomba. Sacco ĩno nĩ ngoretwo ngĩcĩba nao na he handũ makinyire members arĩa othe ndaingĩririe matiheagwo roni na maticokagĩrio mbeca. Tumesave nayo for some time huko chini Gikomba, na kila siku ukikuja hapa wako na uongo ingine tamu sana. Mtu anakuambia kuja Monday, ukija Monday anakuambia sio, ameenda matanga mwezi mzima, ukirudi sio amerudi, lakini hajajaza form. Nimesave hata sijaipewa hata siku moja loan, nikiapply hawanipatii pesa yangu, sijaipewa 350, 350,000. Aigithia aya maugĩte makirie kũrika hathara-inĩ nene rĩu makiuga matikoretwo makĩheo ngombo na kana gwĩtĩkĩrio marute mbeca ciao thengia ya ũigithia wao mũnene. Ta niĩ ndaihũririe mĩaka ĩrĩ roni na ndirĩ ndaheo roni na plus rĩu nginyagia hau saving yakwa ndamera manjokerie nĩ maregire kũnjokeria. Hakuna kazi saa hii nimekuwa naye na nimekuwa mgonjwa. Kwanza nimepanda damu kwa sababu ya hiyo pesa. Wanakupandisha stairs, ati usijali mama, kuja jioni, tuko hapa mpaka 6, tuko na wewe. Nilikaa hapa siku nyingine kutoka saa 2 mpaka 6 in the evening, nigojea pesa yangu. Mimi hata kama ni shilingi 5, nipee juu ndio ni haki yangu, ndio nataka. Lea Wangeci nĩ ũmwe wa aigithia na ũrĩa ũigithĩtie ciringi mirioni ĩmwe turuma ithatũ no akoretwo akĩimwo ngombo na thengia ya ũigithia wake. Niĩ Gĩkomba nĩ ndahĩrĩirwo nĩ mwaki, atumia aya nĩ mahĩrĩirwo Gĩkomba, rĩu maranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩmarehe kũrĩa ndamaingĩririe, na niĩ nĩkĩo njoete ithenya rĩrĩ rĩa gũka, niĩ ndakora muona nĩ makinyire. Mathĩna marĩa tũcemanĩtie namo nĩ gũsave na sacco ĩgũtũtunya na twamĩtia rũni ndĩgũtũnengera. Ona thengia ya watho wa sacco ĩno gũkorwo arĩ atĩ mũndũ no acokerio mbeca ciake angĩandĩka marũa na anine mĩeri ĩtatũ. Wangeci ndaigana gũkorwo acokeirio mbeca ciake thengia ya kwandĩka marũa maya na makamũkĩrwo nĩ sacco ĩno tarĩki 9 mweri wa 2 mwaka mũhĩtũku. Niĩ ona nĩ njũkĩte gũkũ maita maingĩ mũno na ngemera manengere mbeca, makanjĩra njũke, makahenia, makahenia nginya ngakinya mũico. Ona gũtuĩka sacco ĩno nĩ kũgiritanagia mũigithia ũyũ na gũkorwo na ngombo, David Kinyua ũrĩa nĩ abitha wa ngombo auma na ũũ wa gwĩtetera. Mambo ambayo tunaongelea ni ya mwaka uliopita ambayo tulikuwa na shida ya COVID na ya corona na uchaguzi. Sisi hatujakataa na pesa ya mtu hata moja, hata shilingi hata moja hatujakataa nayo. Kila mtu tutamrudishia haki yake. Kinyua akoneka gũtetera sacco ĩno akiuga amwe a arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ ti amemba sacco ĩno gũkũ ningĩ akĩregana na ũhoro wa atĩ nĩ maregete kũhingia ciĩranĩro ciao ta sacco kũrĩ aigithia. Shida ilikuwa kwamba wakati uchaguzi ulipokuja kila mtu kulipata ile kitu inaitwa panic withdrawal. Kwa kwamba ile maana yake ile pesa tulikuwa nayo yote tumepeana maroon. So hatukuwa na pesa ambayo tungepeana at demand. Mimi within miezi 3 kila mtu atakuwa na pesa yake. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa sacco ĩno ndanetĩkĩra kwaranĩria na andĩki a mohoro akĩhingĩra wabici-inĩ yake gũkũ mũthia agĩtigĩrĩra cira ũyũ watwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji. Kambuni ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.